Ciuria nyingĩ iria cithiũrũrũkĩirie gĩkuũ kĩa Rachel Muthoni wa Ndeto ũrĩa ũrakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta akĩrigitwo mahĩa thutha wa kwĩrĩkana atĩ aitĩrĩirio kĩndũ kĩa mũcinĩre na kũmũtiga na nguraro njũru cironekana gũkorwo citarĩ iragĩa na anja, ona thengia wa mabithaa ũthuthuria gũkorwo mathiĩte na mbere na kũgeria gũtaũra ndaĩ ya nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩathire na mbere na nũ warutire wĩra ũcio wa ũnyamũ. Riboti ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ Susan wa Ndeto ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na Muthoni yugĩte atĩ mabithaa DCI nĩ makinyũkĩtie makinya maingĩ ũthuthuria-inĩ wa ndeto ĩno na atĩ kũrĩ na ũhotekeku mũnene ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Muthoni nĩ ũgatabanio mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ. They have said they have done a lot and which they might complete by tomorrow, and we are expecting all that by Friday we shall have done the post-mortem. We are working together as a family, together with the government, so that we can see, we can have the justice for our sister. Investigative agencies to conduct swift, transparent, and through investigations into Rachel's attack and death. Ihinda-inĩ oro rĩu famĩlĩ no yugĩte atĩ ndĩrĩ na riboti oro ciothe cimakinyĩire cia atĩ Muthoni nĩ arutĩirwo mũkana nĩ mũthuriwe ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana na kuuga atĩ nĩ gũkoretwo na riboti nyingĩ iria ciranyagio nenda-inĩ citarĩ na mũthingi wa ũma oro wothe. Kuna mengi sana yamesemwa, hatutaki kuchukua msimamo wowote sisi kama familia mpaka tutoe ripoti kwa DCI. Tumetriangulate watu wenye walikuwa nao kwa simu, lakini hiyo ni mambo ya askari na watashikwa. Na moerwo makinya maria magirire make watho nigetha ona aria angĩ mena mĩtugo teo. Atanatũngana na mũtino ũyũ, Muthoni nĩ areyumĩrĩtie kĩng'ang'a-inĩ na kuonania wendo wake wa kwenda President William Ruto athurwo itĩna rĩa kerĩ. Na ona nĩ acorete gĩthũri-inĩ gĩake mbica ya Ruto, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte ateti mageciria atĩ tharĩkĩra ĩrĩa aratũngirio yathugundĩtwo kĩũteti. Rachel's only crime was openly expressing her democratic choice and political loyalty through a tattoo. Ile siasa yenye iko hapa ndani na tungetaka ku call out one Rigathi Gachagua. You are the one who went on record and said that nyoka ichomwe na mayai yake. We don't want to take any side. We want to leave the DCI and the investigative team to do their investigation. No ona thengia wa mũrũgamo ũyũ wa atongoria mwena wa thirikari gũtirĩ ũira matengemanĩtie wa kuonania atĩ gũtharĩkĩrwo kwa Muthoni kũrabangĩtwo kĩũteti na kana kwaumanĩte na mĩario ya Gachagua. Mũtumia ũyũ atanatũtiga nĩ ararĩtie na akauga atĩ arahũragwo, agĩcinagwo, akĩragwo arute mbeca iria ahetwo nĩ Ruto. It is possible to actually create opportunistic attacks. Yeah. I'm not saying directly related, but anybody can now take advantage of such utterances. Then they should stop targeting women. They think we are weak targets. Otherwise tutatoa nguo hizi town sasa kama hivyo ndio wanataka. No family ya Muthoni nĩ regete kwĩingĩrania na ũteti ũyũ na ithenya-inĩ rĩu ĩkauga atĩ nĩ ĩratĩĩte mũrũgamo wa kĩũteti ũrĩa ũronanĩtio na Muthoni, no ningĩ ĩkauga atĩ angĩkorwo nĩ kũrĩgĩa na ũira wa kuonania kũna atĩ Muthoni ararĩirwo nĩ mũrũgamo wake wa kĩũteti, thirikari nĩ ĩbatiĩ nĩ kũruta wĩra wayo wa kũgitĩra Kenya othe gũtakũmakania mĩahũ ĩrĩa maranyita mbaru kĩũteti na atĩ Muthoni niwe ũbatiĩ gũkorwo arĩ mũndũ wa mũthia kũrĩha thogora wa ũteti na njĩra ya ihera rĩa gĩkuũ. Ni tungetaka kuomba serikali ihakikishe kwamba dada yetu wamepata haki, wamefanya kila liwezalo na kusiwahi kutokea jambo kama hili. Wacha dada yetu awe ndiye wa kwanza na wa mwisho, wacha awe kafara kwa sasa. Hadi ni Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.